Mwaka-ini muhituku mutongoria wa bururi Ole Pejeta ni atongoria igongona ria gucina miguongo ya njogu na hĩa cia Munyi cia mabilioni ma mbeca alikionania kia wirutiri wa thirikari kuhurana na biacara eno ya magendo. Kumana na Uguimi uyu Munyi muthemba wa northern white rhino ciota guthomagwo mabuku-ini ta ng'ano cia marimo ma nyakondo kuona itigarite ithatu tu muhuro uyu wa riũa. Mugunda-ini wa nyamu wa Ole Pejeta guku ni kuo nyamu ici cia mwanya ihingiritwo ndume ĩmwe ĩrĩa yũĩkaine ta Sudan na mori igĩrĩ. Hihi ngũrani ya Munyi ici na Munyi iria ingĩ nĩ ĩrĩkũ? Kwĩna species ĩrĩa nene mũno ĩtagwo ya white rhino ĩgacoka ĩkagayanio maita merĩ kũrĩ two subspecies, northern na southern. Northern ta Sudan ĩno cionekanaga bũrũri-inĩ wa Southern Sudan, mĩena ĩmwe ya Uganda na kũndũ kũngĩ Congo. Rĩu ici rĩ kĩndũ kĩa mbere ti nene mũno ta southern, no nĩ nguhĩ no ciĩna wario wacio. No southern white ikoragwo irĩ ndaihu na magũrũ macio bado no maraihu. Then kĩongo kĩayo nĩ gĩkoragwo gĩkĩgucũku gĩkĩ gĩa southern white, no gĩkĩ kĩa northern nĩ gĩkuate hanini, nĩ gĩkuhakuhĩ hanini. Arabu nĩ irĩ njuĩrĩ nyingĩ mũno matũ-inĩ, kĩndũ kĩrĩa gĩtakoragwo harĩ southern white. Kuringana na umwe wa arũgamĩrĩria nyamu ici Jimmy Mbeu, Munyi ĩno ya njamba ĩkoragwo ĩrĩ rungu rwa ũgitĩri mũnene na ĩroragwo na kinyi kũmĩthaitĩra na mĩrimũ kana mogwati marĩa mangĩmĩkora. Gũkũ nĩ kũrĩ vet ũrĩa hĩndĩ ciothe ũikaraga akĩroraga Sudan. In case one Sudan ena kaũndũ karamũthumbũra nĩ okaga kũmũteithĩrĩria na kũmũrigita na maũndũ ta macio. Kumana na ũkũrũ wayo, Sudan ndĩngĩhota kwĩrũgamia kwa ihinda iraya kana gũthiĩ thabarĩ ndaya, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte ihingũrwo ĩrĩ iki ndĩkagurario nĩ iria ingĩ. Mbeu nĩongereire kuuga ũgwati mũnene wa nyamu ici kuhuka nĩ gũkorwo itirĩ na ũhoti wa gũciara nacio nyene, na ataaramu matangĩhota gũthundũra njĩra ingĩ cia gũciciarithania. Sudan nĩyo ĩgũkorwo ĩrĩ ndume ya mũthia ya mũthemba ũyũ. Eno na nga icio citigarĩte, no ndume ĩno nĩ ngũrũ mũno. Arabu kĩndũ kĩngĩ kĩrĩa kĩarehire thĩna nĩ atĩ icio nga ciarĩ hau nĩ ũndũ wa gũikara mũno citanyitĩte nda. Nĩ kĩrĩa nyũmba yao ya ciana nĩ yanyitanire, rĩu citingĩhota gũkua mwana. Rĩu kĩndũ kĩrĩa ũtigĩtwo nakĩo nĩ kũgeria kĩndũ gĩtagwo IVF kana in vitro fertilization. Kwĩna mbegũ cirutĩtwo cia cieno ya njamba na rĩu matumbĩ ma iria cia nga magũ-fertilizwo artificially macoke mekĩrwo thĩinĩ wa surrogate mother ũrĩa tũmũigĩte hau mwena-inĩ nĩgetha akorwo no gakua mwana ũcio handũ ha ici cimũkue. No mwana we mwenye agĩciarwo agakorwo arĩ wa northern white rhino, agakorwo arĩ pure northern white rhino. Nyamu ĩno ĩtanĩtio na bũrũri wa Sudan kũrĩa yaciarĩirwo mbere ya gũthamĩrio bũrũri-inĩ wa Slovakia kũrĩa ciaguĩmagwo mũno hĩa ciacio igĩkũranio na matharaita. Mwĩroreri, mũhĩrĩga wa nyamu ici ũninĩtwo nĩ ũndũ wa kĩĩga gĩkĩ. Karĩ kanini ũguo ona wakona karĩ na thogora wa mamirioni ma mbeca. Nĩ ũndũ wa kwĩyenda mũndũ agoka agatinia agathiĩ akendia na agatigora gakĩũmbe ta gĩkĩ. Macũngĩrĩro nĩ gũtigĩrĩra atĩ nyamu ici nĩ kũhuka irahuka. Rũhĩa rwa Munyi rũkoragwo na minerals mũthemba wa keratin ta iria ikoragwo ndwara-inĩ cia moko, na ona thengia ya gũkorwo ndĩrĩ ũhoti wa kũhonia. Rũhĩa rwa Munyi nĩ rwendetwo mũno mabũrũri-inĩ ma Arabu makĩria China na Vietnam kũrĩa rũhũthagĩrwo gũthondeka magemio ma goro. Makiri ma andũ maumaga ng'ongo na ng'ongo ituri-inĩ ciothe cia thĩ gũka kwĩyonera ithaga rĩrĩ na ũguo kũgacĩrithia rũhonge rwa ũgendi gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu maitho mothe mang'etheire ataaramu a science kuona kana kũrĩ na umithio kuonekana gũthaitĩra mbegũ ya ithaga rĩrĩ. Mwĩroreri wa Kameme TV, ũtathiaga augaga no nyina ũrugaga wega. Gĩkĩ nĩ kĩũmbe kĩa mũthia kĩahota gũkorwo gĩgĩtembea thĩinĩ wa thĩ kũngĩaga kũgĩa na Munyi ĩngĩ ya njamba, na nĩngĩkorwo mageria marĩa maragerio nĩ ataaramu a gĩ-science nĩ megũkinyanĩra. Hihi we nĩ itemi rĩrĩkũ ũnyitaga nĩguo gũthaitĩra nyamũ cia gĩthaka makĩria iria igucagĩrĩria ageni kuma thĩ na thĩ moke macione?